Kigomano kia bunge ya mwaho wa Kenya Kwanza gĩtabanirio na muoroto wa gũbanga ũrĩa bunge makurutithania wĩra na thirikari harĩ gukinyaniria ciĩranĩro cia Kenya Kwanza kũrĩ mũingĩ. President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ na ndereti ya ũrĩa bunge gũteithĩrĩria na njĩra ya guthondeka mawatho matiganite nĩ yairwo ũritũ mũnene. President akĩonekana gwĩkĩra mwĩhoko wake harĩ ithabu rĩnene rĩa bunge ya Kenya Kwanza kũringithania na mwaho wa mũng'ethanĩro. Last week, Your Excellency, those from the other side of the political divide could not bear the weight of these members. They simply had to walk out of Parliament. In the patriotic spirit that you have already demonstrated, to continue to work with us in ensuring that all the legislation necessary, all the oversight that is necessary is done on time so that we can deliver on our plan. Niturabatara kugarura watho kana kuthondeka mawatho maria mabati gukorwa magitumika thiini wa transformation na riu nario Parliament niyo ithondekaga watho na nigitumi tucokanirite vamwe. President ni acokire atabania gĩikaro kĩa hitho-inĩ na bunge aya na riboti cikiuga atĩ nĩ aheanire rĩandĩkithia rĩa gũcenjio gwa icunjĩ imwe cia gatiba na mũno akĩrongoreria kĩgĩna gĩa CDF gĩkĩrwo watho-inĩ nĩguo kũnina macira marĩa magĩthiũrũrũkĩirie. Rĩandĩkithia rĩrĩ rĩgĩtwarana na matanya ma bunge arĩa makoretwo makĩũria thirikari ĩrekererie kĩgĩna gĩkĩ. Forgive our parliamentary leadership. Sometimes I know they push you hard. It is not for any other reason. It's because we are also pushing them hard. And it is because you know the public also, the expectations are very high. Turenda nginya ku sokanira twi vamwe twita atongoria nikenda tuvote kumenya priority kana ku prioritize agenda ya Parliament. Maundu mangĩ marĩa president arenda mathingĩrwo mĩanya kũgerera watho nĩ kĩgĩna kĩa Hustler Fund gũkinyaniria mendekithia ma CBC gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. We are urging you to be the ambassadors of the Hustlers Fund during the recess. Mbeca ici tũraheirwo ciretwo Hustler Fund tũirabatara tũthiĩ bunge na tũrahĩtũkirie watho no nĩ tũkũbatara tũthiĩ bunge tugerie kuhinga marima mangĩkorwo meho mangĩtũma mbeca icio ciage gũtũmĩka ũrĩa kwagĩrĩire. President William Ruto akĩonekana kũhiũka na kũnina mũnuguno gatagatĩ ka memba ĩgiĩ maũndũ matiganĩte ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria njatũkano gatagatĩ ga Kenya Kwanza na gũthatia mĩbango ya thirikari bunge-inĩ. You must remind yourself always that the government being criticized is yours. So as you stand to criticize, just begin with yourself. Mũcemanio ũyũ ũkĩte rĩrĩa ambunge marathiĩ rũtha rwa ihinda iraihu na magĩcokereria cikaro-inĩ gũgũkorwo na wĩra mũingĩ makũrĩire maitho hamwe naguo arĩ nĩ gũthondeka bajeti na mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ kũrĩ na gĩikaro kĩa mwanya kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte. We require the support of all our members in processing the budget policy statement because that is what will guide the budget making process. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.